Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo cagurite muthigi wa ruriri ni mahinda mangi maria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya mathaga maitu hani haria tukorwo tukirora andu aria makoragwo merutire ni undu wa andu angi ni undu wa wega wa muingi no ti undu wa kiumbe na muthenya wa muthi tuhumbeirwo ithaga ritu ni Fantas Thuku akoretwo muharini wa mbere gwika campaign cia mutongoria wa bururi na oho ariho na mbere yo akiuria muingi wiyumirie guikia kura hihi gitumi kinene giake gukorwo agika niki maundu macio ni mutuko tukimurika muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya mathaga maitu na akoretwo agitongoria gikundi kioikaine ta Adonai na nikio gikoretwo gika campaign na njira nene muno guothe bururi. Ngatho cia mwanya ni undu wa mahinda maku. Thank you muno. Twambiririe na kiugo Adonai. Wambiririe ku kiugo Adonai kiaumire na kuna ureka uria wikaga niki? Adonai ni kuga gikundi kia andu na Adonai ni kuga Ngai munene mwene hinya wothe Ngai uria utahotagwo. Gikundi kiu kana ritwa riu riumire muthenya wa mweri 24 mwaka uyu turi mweri wa Januari mwaka wa 2017. Hindi ria county ya Nyeri yatangathirwo ati thiini wa county ciothe 47 thiini wa bururi wa Kenya niyo icokete nthi kana niyo irigitie ha uhoro-ini wa kuiyumiria nigetha andu moe kura. Ndi thiini wa kuria ndutagira biacara ciakwa ngigwa undu ucio wahinyiriria muno na ndari irikiaga gukinya nda na ngigwa ni nguingira thiini wa county ya Nyeri na niho ndahotire guthondeka gikundi ngirigwo gikundi giki tugugitaho ni tondu ringi na ringi no tukona gikundi gitoikaine na tutigugitania na mundu no Ngai akihe uguorio wa gutua ati hena gikundi kingitwo kia Ngai tondu urio gikorwo akiwe no Ngai tu tondu giciaro giaciarwo ni Ngai uhoro-ini wa gutuika ati county ya Nyeri nimegukorwo makithaithwo kana nimekuringiriria uhoro wa kumira kuoya kura ni tondu niyo yarigitie tugithie thiini wa Biblia Adonai ni ritwa ria Kihibirania na ri thiini wa Biblia ni kuga Ngai munene Ngai mune hinya wothe Ngai uria utahotagwo tugituika gikundi na gitumi kinene kiria giatumire wambiriria Adonai nginyagia haria turi ni ukinyaniirie kioneki ya gitumi kinene gia kwambiriria team Adonai ni gikinyanirikite ni tondu kiambiriria kana kioneki kana gitumi kinene kiari kuiguithia aikari account ya Nyeri kana aikia akura a bururi wa Kenya meyumirie moe kura nigetha makahota gutongoria makahota guthura mutongoria uria wina uigiririkiki mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na nitohotire kuimaiguithia na magitikira kuoya kura na njira nene muno na tugicoka tukimagira mweri 8 wa kanana makioya kura na nikio gitumi kinene kana wirutiri ucio ni wacangire uhoro uhotani wa president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri 8 wa kanana na o thaici turakiaraniria nawe itikaritie o thiko ndare nigetha twike githurano kinene kingi kiria giatukire ni gigucokerwo ni tondu wa watho wa igoti na mutongoria wa bururi tondu emutigiri Ngai na gituika ni gutwira ducoke ringi o ndebe-ini na ithu tugitwi matua ni tukumuma thutha na ni tugwitikira gucoka kuiguithia aikia akura oro ringi ati magitikira kwiyumiria o ringi mweri 26 kuria twerekeire na o gitumi kiu ni ati kiu ni kio kiari gitumi kinene ona gia gukorwo tukihunjia thayo bururi-ini wa Kenya uguo gitumi giki gia gukorwo na team Adonai kiria kiambiriirie hingo yo ya kuma Januari ni kuiguithia a Kenya mathure mutongoria bururi na makorwo makiiga thayo na nginyagia o thaici wira ucio noguo turaruta twetereire gukaikia kura mweri 26. ukoretwo wiigite Nyeri kana ni ukoretwo kiuma nja wa Nyeri no gathie kuria kungi? Wa mbere turi thiini wa Tetu constituency tondu nikuo twambiriirie kuoithia kura na gutigirira aria matangihotete gukorwo magiikia kura kana kuoya kura mweri-ini wa Januari tukioya kura na February twarikia gutigirira ni twamoithia kura na aria mari akuru ona andu aria mari na wathe wa mwiri tukitiga twamaoya na magithie makioya kura twarikia wira ucio ni tuonire ni turabatara guthiruka bururi-ini wa Kenya nigetha tuhote kuiguithia a Kenya makorwo mena thayo maige thayo mbere na thutha ithurano tugithondeka mahoya mari thiini wa Kamukunji stadium na tugita aikari account ya Nyeri na tugita ahunjia na tukigia ni ihoya ria kunyitithania tukiuga andu othe mari thiini wa county ya Nyeri makorwo makimenya ati thiini wa kihitahitano-ini kiria kiri kuo kiria kana kiria gukorwo kuo mweri 8 wa kanana no nginyagia gwakorwo na muhotani agone thiini wa constituency mubugia arabatarikana omwe agone thiini wa county governor arabatarikana omwe na akorwo thiini wa county turabatara mundu gwitwo senator omwe na women representative omwe uguo thiini wa andu aria marugamite kihitahitano-ini no nginya ukagia na muhotani na kio ciongi
arikia kuhotwo akamenya kuri na kirigiriro kia rucio uria mandiko moigaga ati rucio ni rwega kuri umuthi na kuria kuri na kioneki ni gutheremaga na itura itari na kioneki ni guthira rithiraga uguo ngoro cia Akenya mamenye kwina rucio. Ni tugucokereria ciĩgiĩ uhoro wa gĩthurano na andũ kwĩria meyumĩrie na itũmi iria hihi makwĩrire matiakorirwo makiumĩra nĩcio, no tũgĩcoka thutha hanini, we umĩte kũ no ũkũrĩire kũ? Njarirwo thĩinĩ wa Kenya, ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kũndũ gwĩtagwo Tetu, gũkũ nĩkuo ngũrĩire, gũkũ nĩkuo mũciĩ wakwa nĩ kũu, gũkũ nĩ kwa mathi na gũkũ nĩ kwa my brother in law. Ũnini waku wahanaga atĩa ũgĩkũra? Ũnini wakwa ũkũrĩte ona gwĩtĩkia Ngai na kũhoya Ngai tondũ tũkoretwo na hingo nditũ nĩ tondũ baba itũ ũrĩa watuciarĩte nĩ ahurũkire kahinda ndĩ na mĩaka 7, ũguo tũtikoretwo kana tũtikũrĩte twĩ baba witũ, tũkũrĩte twĩ mami witũ Susan Wanjiru ũrĩa ũkoretwo atũrerete na thĩna na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na gũtũruta njĩra cia kanitha na ũndũ wa kwĩhoka Ngai, na tũgakorwo tũkinyĩte hau na tũgathoma na mathĩna na tũgakĩmenya atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenya atĩ rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, tũgakorwo twĩna ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kũmenya Ngai na gwĩterera atĩ Ngai gatagatĩ ka maũndũ mothe nĩwe ũkoragwo arĩ ithe witũ. Rũciũ rũu rwaku we rwacenjeirie ha kũringana na ũguo watumenyithia we ũkũrĩte na mũciari ũmwe na maũndũ matarĩ magĩrĩru ũrĩa hihi ũngĩakorirwo kĩenda? Thutha wa gũkũra na mathĩna ona gũthoma na mathĩna nĩ ndathire thĩinĩ wa barabara na ngĩruta wĩra wa barabara, wĩra wa conductor, na ngĩcoka ngĩgĩa na bahati ngĩandĩkwo nĩ Kenya Bus Service ngĩruta mwaka ũmwe, ndandĩkirwo nĩ mũndũ wetagwo Mũgwai wa Narumoro arĩ OSPD kũhũra mbaru Kenya Bus, na thutha ũcio ngĩcoka mbeca iria ndonire ngĩgũra gakari ka mbere gakari gake Yellow 040S kari ka Hyundai, na kuma hau ngĩtuĩka nĩ ngũkorwo ngĩendia indo cia thimũ, ngagũraga indo cia thimũ, no ndambire kwandĩkwo nĩ aini kũmenderia nyĩmbo ciao, Mũigai wa Njoroge nĩ manyandĩkire kwendia nyĩmbo ciao, gũthiũrũrũkia CD, ngĩandĩkwo nĩ Amĩrĩ Gĩthĩnji, ngĩgũra ngari ĩngĩ, ngĩcoka bado ngĩmĩkĩra speaker no ngambĩrĩria gũthiũrũrũkia, na ngĩcoka kumanagia na hau ngĩgĩa na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ mũrũ wa nyina atwarithagia ndege na no korwo no hote kũndutĩra indo China, ngahota kwendia mahiga ma thimũ. Kuma hĩndĩ ĩyo Ngai agĩteithia ngĩkorwo na ũhoro wa kũgũra indo icio cia thimũ, ngĩambia kwendia Nairobi, Naikuru, Eldoret, na Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ thondekete biacara yakwa na aruti akwa wĩra. Rĩu mũthĩ nĩ hota gũkiria container ng'ima na ngĩcenjia nginya wĩra ũcio ngĩongerera wĩra ũngĩ tũkoragwo tũkĩendia kĩndũ gĩtagwo mitumba, na mitumba no tũgĩra na container. Na gĩtucoke harĩa rĩu tũrĩ. Wauga wambirie tondũ andũ a Nyeri matieyumĩrĩtie. Wathiũrũrũka makwĩrire nĩkĩ kĩagirĩtie meyumĩrie kwĩyandĩkithia ta aikia kura? Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ kwarĩ na kaũndũ gatarĩ na ũndũ tangĩhotire kũmenyekana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ thĩinĩ wa meciria-inĩ kana thĩinĩ wa aikari a kaunti ya Nyeri, rĩrĩa twaingĩrire mũciĩ kwa mũciĩ tondũ twathire nyũmba kwa nyũmba, nĩ twakoraga mũtumia ena mĩaka 120, ũngĩ ena mĩaka 90, ũngĩ ena mĩaka 97, no twamũũria gĩtũmi kĩa kwaga kumĩra, tugakora atĩ ona nginyagia mwaka wa 2013 ndathuranire tondũ nĩ agire mũndũ wa kũmũruta mũciĩ athiĩ mũtware athiĩ agathurane na acoke amũcokie. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩnene mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa Kibaki kĩarũgamaga mwaka wa 27, ona hĩndĩ ĩyo bado mũtumia ũcio ndathuranĩte, na tũkĩgĩa na ihingo rĩa kũmoya, ona arĩa marĩ na wathe wa mwĩrĩ tukamoya tugathiĩ tukamatwara gĩtuo-inĩ kĩrĩa kĩroerwo kura, tugacoka tukamacokio mũciĩ. No kĩgwetaga mau mothe wagweta, kũrĩ na gĩcunjĩ o kĩigana o kaũndũ kĩa andũ a Nyeri arĩa mateyumĩririe gũikia kura tarĩki 8. Hihi no woire ikinya rĩa kwenda kũmenya nĩkĩ kĩagiririe andũ aya meyumĩrie? Wega biũ, na kwa hingo ĩno tũraria nawe nĩ twahotire kũmenya atĩ andũ makĩria 60,000 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri arĩa mataikirie kura thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Nĩ twarĩkirie kũmenya amwe ao marutĩtwo wodi na magatwarwo wodi ĩrĩa ĩngĩ, angĩ makahũrwo transfer, nĩ amu nĩ gũkorwo he mũndũ warĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na hena kasini yake kana mũndũ wao warũgamĩte thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ, agacoka akoywo agatwarwo ithamĩrio agathiĩ agathuranĩra kũndũ kũngĩ, na gũgacoka gũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ nĩ kwarĩ na thĩna wa mĩthiĩre. He mũndũ oimaga Kariũbangi agĩthiĩ Nairobi taũni nĩgetha oke Nyeri gũikia kura, no thĩinĩ wa gũkinya thĩinĩ wa stage agakora tigiti egwetereire kũrĩha ciringi 300, agacoka akora ciringi 800.
niĩ na ngĩarĩria na andũ ene matatũ ona ngĩaria na arĩa marũgamĩrĩire ciama ciothe cia matatũ nginya harĩa ngoragwo ngĩaria nĩ ndĩmathaithaga na ngamera atĩ mũndũ wothe wendete bũrũri wa Kenya na akenda ũtongoria wa president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri 26 ngamathaitha na ngamera atĩ matikanongerere tigiti wa kuma Nairobi gũka Nyĩrĩ makĩria mũno arĩa ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ makagũithia fare yao nigetha makahota andũ acio gũka gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na nigetha tukahota kũhotana ona kura nyingĩ. Nĩra twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokeria nĩguo tũkorwo tũkĩrora nĩ ũhũthĩrĩte indo ciaku na nĩ ũkoretwo kuo ũkĩrutĩra na tũtiũĩ campaign ici gũthiĩ nginyagia rĩ hihi nĩ ũrĩ na matanya mangĩ thutha wa gĩthurano gĩa tarĩki 26 mũthenya ũmũthĩ tũhumbĩirwo ithaga ritũ nĩ Ephantus Thuku wa timu Adonai.